Gĩcigo kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkĩo gĩkũragia mũcere ũrĩa mũingĩ mũno bũrũri-inĩ, na arĩmi mawendagia thathaitĩ-inĩ ya mũcere ya Mwea ĩrĩa yendagia mũcere ũyũ handũ hao na gũcoka kũmarĩha. No arĩmi mamũkagĩra marĩhi mao rĩrĩa mũcere wendio nĩ thathaitĩ ĩno, ũguo rĩrĩa waga kũgũrwo mationaga mbeca ciao. Ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa ũmakũrĩire maitho, tondũ kuuma mweri wa ikũmi na ũmwe mwaka mũhĩtũku makĩria ya kiro mirioni 10 cia mũcere ikomete thito-inĩ cia thathaitĩ yao ya mũcere itarĩ ciona mũgũri. Na rĩu gũkũ nakuo nĩ kũiyũru, thito ciothe ona gũkũ mũngĩrora nĩ mũkuona nĩ tũigĩte hama tukaiga mũcere. Ũguo mĩcere ĩrĩa ĩ gũkũ ona ndiũĩ ĩngĩthira tarĩ. No hoe president nĩ ũndũ wa tha ciake ĩingĩrĩre mũcere ũyũ witũ wone kũrĩa ũkũthi kwendio ũgĩe market nĩgetha ithuĩ twĩ arĩmi tũteithĩke. Ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte mũcere wage kũgũrwo nĩ kũhingwo kwa macukuru, tondũ nĩmo makoretwo makĩgũra mũcere mũingĩ nĩguo mahonie arutwo. Mũcere angĩkorwo ndũkũgũrĩka ihinda rĩrĩ, ciana no ciagire gũthoma. Ona ithuĩ ona ndiũĩ tũngĩkĩrĩaga tondũ no tũkĩrĩagire mũcere mũtheri ũtarĩ kĩndũ kĩngĩtukanĩkia, tondũ mĩgũnda itũ ĩkoragwo ya mũcere mũtheri. Thina ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mararĩ na mwĩhoko wa gũteithĩka na marĩhi magacĩru ma mũcere thutha wa President Uhuru Kenyatta mwaka mũhĩtũku mweri wa kerĩ kuga arĩmi magũragĩrwo kiro ya mũcere na ciringi 45 kuma ciringi 55, ũguo harĩ o kiro makiongererwo ciringi 30. Labda hata sasa wale wengine ambao wananunua private hata hawa pia watapandisha bei yao, au namna gani? Si namna hiyo? Kwa sababu huko kwingine ni soko huru, hatuwezi kulazimisha mtu ile atanunua, lakini sisi yetu ile tutakuwa tukinunua kama serikali, tutakuwa tunanunua kwa 85 shillings per kilo of paddy. Koro ũndũ ũcio no wĩcokera twĩrĩtwo nĩ revolving fund harĩa atuĩkĩrĩtwo nĩ hayatuĩkĩire. Nĩ tweme kũthiĩ o mwaka makĩgĩraga rĩu nĩ mekire atĩa nĩ marũgamire. Mwĩhoko wao rĩu ũrĩ harĩ kũhingũrwo kwa macukuru na kũhorera kwa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ nĩguo wonjoria wa mũcere ũcoke harĩa warĩ mbere ya mũrimũ wa COVID-19 kũingĩra bũrũri-inĩ. Thĩna witũ mũnene mũno thĩinĩ wa gũkũ Mwea witũ bwana president nĩ gũkũria mburuka ciũrĩte mũno, tondũ mũcere twa kũrĩa icagi-inĩ ũrĩa twatigire wa gũthomia ciana na raithi. Koguo nĩngĩũria president tafadhali nĩ thĩinĩ wa institutions iria ingĩhota kũgũrĩra arĩmi mũcere na mbei iragĩrĩire, tondũ arĩmi gũkũ no gũkaya marakaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.